Baruthi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Uraigwa mundu kiuga ni ahika no tikwenda. Ndunahika wendete mundu ucio. No ni aranyenda ni arona ndikairitu kega ni arenda kuhikia no ndiramwenda no ndaika mwiso no ndakimuhikire. Amanisho akijira tonto ndona wina hakiri muno ri. Thi ukengohe cia igire wake. We hariria ri ukengohe cia igire wake. Ndera muthuri uyu ri akanjira atiriri ni ukubwo. Ucio ni gukubara enda gukuba. Na ni ma wita muthuri no eciri oguo. No ndari na bata nani. Ena ma. Seriously. Eto no yo kigetwira ma. No riu thina umwe wari na muthuri uyu ri ndanjirite ati ni ari na mutumia. Ona takada siku. Ni turathie kwao no tutiakoraga mundu. Na tondu story yo ndiari njega ri. Story yo yari njuru fiu. Tondu mundu ari gukinya ati ni athi na sister ithatu cia nyina umwe ri. Na tiwega. No na iwa ndo makirega. Majitaga nyina wasiku akijira mama siku umekuja ulijua bwana yako mali alihamia ngimra hata sijui. Akijira nitakupeleka lakini usiseme ni mimi ako na mwanamke kwa nyumba. Okay. Ngimwira tuthi akindwara ngigutha murango nwenda makorire nau na my cousin ngimenya to ni ndireikaria ri twaikana na sister akwa ndakwaria akioka tugikana nake wega muno ni ambiriria kufutirwo ni uyu. Okay. Ndio ni maramenya tutiaikarania ri ni wamenya ni makomenya tuti hamwe. Sure. Na mabea guthia uti nake. Wait a minute. Sister yakwa. Kwina ngoma ciina ngoma riu. Atiriri sister yaku wona ndu ni mara ni tame gugwikwa ndu gutwika faithful e wike. Wale sister yaku. No marendana nake. Muthuri uyu. Eku walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo. Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mureri wa Baruthi wa TV, gatho nyingi muno makiria na karibu muno haria hothe ratwirorera wi Kenya na nja wa bururi. Twacokia gatho wewe Afrika, wewe jamaa Afrika, nitukendaga muno hindi yo raturumirira. Andu mari kuria South Africa nitwe kuria andu ingi muno maturumagirira, na nijui muthenya muno twi mucerera nigetha tukiarangie na inyui o hamwe na mabururi maria mangi. Na Ngai amurathime muno ni kwenda Baruthi wa TV. Tuoyaga stories ciguko inspire, tukarehe hunjia megukurathima, na koguo tukuheaga kiugo oho tuga ku involve thina wa our charity projects. And we thank God this far nituhotete gwika maundu maingi muno makiria hamwe na tugacokia ngatho. Muthenya wa umuthi twina Grace Wanjiru Gatia tukigeria kumurika muturire wake. Is a very funny
story na mane mamwe maundu maria Kristiano ingi maragerera rungu rwa tungatiri kana rungu rwa nabii na rimwe na rimwe kwihokeka muno gukakorwo ningi kurio thina especially kurio tondu urakora ati wehokeka muno hari maundu ningi ungicoka ugererio wanaigua andu ni maiyagwo njata wanaigua andu ni mageragerio maundu maritu muno especially mundu wa Ngai angimenya kiheo kirio ri nakio kana one future yaku kuguma muhocio maundu mamwe mama ria tuko tukimureka especially mehutanetie na muturire wake. But before then gitekeria nguririkanie tabarire eno rugamereirwo ni Express Terazo Center. Aya ni ekeri a Terazo thiini wa Kenya yothe na ngeri horo wa Kenya yothe ni county 47. Now Express Terazo Center mekira floors na nijui floors ni cia mithemba mingi muno. Gwe floor ikagirwo tairo, gwe floor ikagirwo kabro, gwe floor ikagirwo terazo. Terazo ikagirwo thiini wa compound, igekirwo thiini wa nyumba, floor ya nyumba igekirwo stairs ine, igekirwo common areas ine, igekirwo flat roof iguru kuri agimekagira ginya nyumba thiini kiruta kiu. Koguo no wega ningi gukimenya na gutaukwa ati terazo no wikire ginya basement, wikire parking area ona kundu kungi kuingi muno. Aria maraka indo ta mikawa terazo ni huthikaga muno makiri tondu wa mbere ni easy to maintain, ni affordable na ni durable. Andu maraka petrol station, andu maraka makanitha, andu maraka apartments cia gukomborithia, flat cia gukomborithia, icio ciothe maita maingi ciikiragwo terazo, especially stairs ine na kuria common areas ine ciothe na flat roof niguo gutigirira kundu kuo na gutigigea na leakage oro yothe. No wega ningi gutaukwo andu amegwitwo Express Terazo Center to terazo maragwikiria ne makureheire ginya tiles niguo gutigirira ati gwakinya ne floor mehokere na nijo ice kwene moko maikira kabro. Koguo riu tairo na kindu gigwitwo terazo ucio ni wira wao na toigira fittings mena indo ta granite, mena cioro, mena showers, indo icio ciothe iria irathi ihuthikite ku nyumba megutigirira nyumba yaku riu indo ciothe ni marikiraga undu ati riu we wona waingira hardware-ini yao gutire kindu kingi ungifatara guthi kugira nja. Ungimacerera hari Eastern Bypass area ya Kamakis kana mahurire thimu me hari handu eta ukaruguru Eastern Bypass wa hetuka RFH Hospital ni ukona signboard nene yandikitwo Express Terazo Center o hari ya karuguru na koguo ngimahurira namba ya thimu kana umacerere ni megugutumira mafundi moke moithimi cia tairo kana cia terazo na nigetha makorwo magigutumira quotation mena rori ya ukurehera materials na delivery ni mekaga. Koguo maundu macio mothe ungifatara macerere hau. Ningi ungithie kuria thiini wa Google wethe Express Terazo Center ni ukuna namba ciao, ni ukuna directions, ni ukuna bica cia kuria guothe mekirite terazo na koguo no ukimete na namba eno ya 0798333000 0798333000. Ndikiririe na kuria na Kala Gardens mwena wa Konza na nijo hario kindu gitigarite kuo kirio gwika we ni kumenya ati Konza ni kundu kurakura na ihenya muno makiria. Konza International Techno City guku ni kundu tangienda gwitigithia guku ni kwa mu Kenya wothe aratigire ati na gaburoti onokorwo ni gaburoti kamwe kana nditwiri ukwigwatira fata ni umenyage ati wathie nja wa an International Techno City. And this is very serious tondu ni ati ya ungikinya ati ni ukwaga gaburoti kanja wa Konza City ndirahota ku understand kire kingituma ati kuri andu a Kenya kana a Kenya ingimarorete ati we ni ukuranwo nakuo na riu turario uhoro wa kilomita 4 kuma main entrance ya Konza City haria gate-ini. And of course umenya hau ni ho Mombasa Road iri ithuĩ na ithuĩ ri turakwenderia gaburoti na 495. This is the cheapest project turakwenderia mundu witũ Alfred. Ririkana ni project ito ya kanana na Alfred na project ya mugwanja nake kuria mwana wa Konza tugitiri hato ni kurikirira kurarikirira wigwatire gaburoti kamwe na 495,000 urihe cash na mieri iri installment 595 urihe na installment na mieri 5 deposit ni girigana rimwe taito icio ciothe cia buroti 84 ire wafici. Aria magurite cash mena ciao moko, aria marathi marihite installment marikia irathi ciumite. Koguo no gagukimenya ati no ujikirie kana no ujitie mafu kutukira 0798008008 0798008008 wegwatire gaburoti kuria na Kala Gardens Konza egetirihwo. Koguo no wega ndugakareke ethire utoete kanya mwana kamwe. Mahinda mega ngoro ngikaribisha Grace Wanjiru Gatia. Karibu sana kwa Farodhi wa Ndayo TV. Ndia mwiroreri na kamera eno. Mwiroreri wa Farodhi TV. Nidakugeithia we kuraya na Kenya. Nijwe we hau ututhikiririe na ni ndoka haha
o rĩngĩ kwĩiturura nigetha ndakoretwo ndĩiturũrĩte hau mbere-inĩ na ndoka once again to rĩu nĩndĩramenya ngoro yakwa nĩ honu na nĩndĩramenya nginya nĩndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩna courage nene mũno na nĩkĩo gĩatũma ningĩ njũke gũkũ nigetha hote nginya kũmĩrĩria andũ angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno mũndũ tangĩhota gũka haha mũndũ ũraigua kuma ndauma kũu ndarĩ ndĩraigua andũ makĩnjũria ingĩka atĩa nigetha hote gũkinya ta hau akinyĩte na ndakwĩra ũigue wĩ karibu angĩkorwo nĩ nginyĩte hau nginyĩte onawe ũigue wĩ karibu nĩ ũkũhota gũkinya handũ ta haha nginyĩte na nĩ gũthiĩte gũtirĩ gũcoka na thutha rĩu mũrathimwo nĩ Ngai. Good. Madam Grace nĩ ndakena ũkiuga atĩ rĩu wĩ mũhonu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ akĩiturũra mũhonu andũ maneiturũra mena bitterness andũ maneiturũra mena marũrũ andũ maneiturũra matahonete no gũtirĩ testimony njega ta ya mũndũ mũhonu ikoragwo ĩkĩrathima andũ aingĩ mũno na gĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Rĩu Grace kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyahururu. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Shamata. Alright. Na no kuonereirwo? No kuonereirwo. Na ngathomera kũu. Na ũgima wakwa wothe ngĩgimarĩrwo kũu. Na ngĩcoka ngĩthoma ndathomire kuma class 1 nginya 8 ngĩthiĩ form 1 ngĩthiĩ form 2 aciari akwa babati kũrĩa atarĩ mũndũ help no ndendete gũthomithia airĩtu. Okay. No nĩ nyona nĩ ahĩtĩirie mũno tondũ niĩ nĩ ndendete cukuru mũno gwitũ na nĩ ndageretie mũno kũmũthaitha ngamwĩra reke thome tondũ he my brother warĩ wathoma wendete gũthoma mũno no nĩ akĩnyitana na icera rĩũru na nĩ ahĩtũkaga wega mũno no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ona arega gũthoma he mwanake wake thaa ici wĩ university wa mũtũkirie. Oh, that's good. So rĩu koguo niĩ na brother yakwa nĩ thiũ tuonekaga ta tũngĩthoma na niĩ ndiarĩ na maũndũ maingĩ ma kũrũra in fact ndarĩ mũhonoku na twaceraga na tũirĩtu tũhonoku na nĩ ndaiguaga tu nyendete mwathani kuma tene. Wahonokire nĩ mĩaka igana? Niĩ ndahonokire ndĩna kuma kwĩmenya gwakwa rĩ ndahonokire ndĩ kuma na mĩaka 12. 12 ucio nĩ mũndũ ũrataũkwo maũndũ. Alright. Wahonokire gĩcagi kana Nairobi? Gĩcagi. Okay. Koguo gĩũka Nairobi warĩ mũirĩtu wekinyĩte nĩguo ingĩhũthĩra. Koguo na maũndũ maingĩ ma thĩ nĩ wethemaga namo mũno? Nĩ ndethemaga tondũ nĩ ndaiguaga he kĩndũ gĩthĩinĩ wakwa kĩagiragĩrĩria ngoro ndĩ maũndũ-inĩ ma thĩ. Ndathiĩ gũkorwo nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩcera na mũndũ fulani ukona he kĩrĩa he gap he kĩndũ kĩrangayania na hena mũhaka hena boundary ũraigua ĩrabatarania gũkorwo ho. Alright. So woka Nairobi rĩ nĩ after kana wonera ũtũmaĩra twa gĩcagi twacoka twagũtũma Nairobi? Gũka gwakwa kwa Nairobi rĩ ndatiga cukuru rĩ my sister nĩ erire baba itũ andware college. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ atwaragwo kĩrĩa nĩ wathiaga kĩrĩa eta polytechnic. Yes. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ ndũrakĩenda kũmũthomithia kĩrĩa arĩ secondary rĩ ndũkĩrĩre kĩathiĩ polytechnic na my sister akĩmũthaitha mũno tondũ na my sister ona akĩrĩ ndathomire akinyire gwĩcia class 5 na ndathomire. Baba nĩ andũ arĩa mendaga rĩrĩ na athuri atene nĩ mendaga ũguo mendaga mũndũ akinya class 7 kana age gũthoma ta ũrĩa mathai mekaga mũthuri ũcio we ũhike areherwo indo no ona okorwo kĩndũ kĩũĩ no athuri a mbere mena kĩndũ ta kĩu. Thenema nyingĩ cia Nigeria ciana act ũguo aciari makenda mũirĩtu ahikange mareherwo indo age gũthoma. Rĩu nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ rĩu ona handũ ha gũtinda ũkĩenda gĩthomo rĩ na mũthuri fulani eho nĩ mũtongu no akũhikia na nĩngamwĩra baba ndingĩruta ũcio wĩra niĩ baba nĩ ngũgũkararia na niĩ thĩinĩ wakwa rĩ ona atarĩ gũkararia baba ũhoro wa kĩhiko kana cukuru kana kĩrĩ baba witũ rĩ iheo iria ci thĩinĩ wakwa rĩ imwe arĩ nacio
koguo ngimuroranga ndarikia kwirora ndi Nairobi ri ni ndacokire kumenya atiriri iheo ici kuria ciumire kuri baba no ndarutithirie ki wira no ni ndokire ndi Nairobi he munavi okire akinjira atiriri iheo icio wina cio ri ciana na baba wanyu no ni agire kurutithia wira riu ngikiuma kuma gwakwa kuu ni sister yakwa okire agikora ni kurimithio ndirarimithio gwitu gicagi nirio erire baba atiriri mwana ni munini muno agikara guku akirima na handu ha umutware politiki nikireke thina mwana uyu ni tukiuma kuu tugithina sister kwa ikaraga Ruiru na ari na muthuri thutha wa thiku nini ri he mutumia wanyonete ndi primary akijetha twina sister yakwa ajetha akindwara Machakos kuu ndathire ri kwari kuria kwa agriculture kwetagwo Kimuchua tugithi tugikara kuu twaikara ri gugiuka mutumia ungi akinyenda akiuga ni aguthie na ni Ruraya auga ni aguthie na ni Ruraya ri akijira athie njoe kibande na ndathie ndoya kibande ri njuke na ihenya nigetha athie na ni Ruraya no na nito ni ndendaga tondu baba ni ndamenyaga ari wake inegene ndiendaga baba akanegenera ri ni ndenda kwamba gucoka mucii ambe anyone acoka njaga miaka ewe tatu nderitwo guthie ri hindio agithi kuga ni kunegena ri ngoro ni ndacoka kuma America riu ni ndathire kuoya kibande riu ha ndirathi kuoya kibande ri no igwa ndiri o munini no menye ni ndiramenya uhoro wa kuoya kibande ni atia kwasa ndathi kuoya kibande ndamba ndagirio ndero nginyo thio cio waku ndungiheo kibande tondu wi kanini no menye riu mundu cio akibande akinjira ati ari muthuri akinjira ati ri ndokinye miaka asa akijia na uhenanirie miaka no tuongereire miaka 5 nigetha riri woe kibande tano ria kiingiha riu ni ndiamakaga ndirakenda guthie na ni ndiona ndirenda guthie kuruta mucii witu thina ona korwo baba ni mundu ndirona ni wera but ndangihota kuruta mucii thina ni andu aria mendaga kuhana ta menyiteire indo ciao koguo ni ndonaga gwitu no njenjie ingithie o uguo ndendete guthoma ri ni ndona ingithie kuria ri no njenjie mucii witu ngithie ngioya kibande na miaka 5 o undu uria nginya muthio gitari gia cenjio gituraga uguo na ngioya kibande ona ndiamenya ndirandikithia atia tondu he handu ndathire ngitho ni ndambite guthomera kwa mayani ko hanini kindu miaka igana 3 uguo ku ndathomagira ri gwetagwo Muiga mwena wa Nyeri koguo ri ni ndambite kubatithirio gwa Catholic koguo kibande giki ri ndingiahotire guthii kuera kuria gwitu tondu kuu no ndi na kandi ya kubatithio ndathire ngioera kibande Nyeri koguo ndandikithirie ngorio kwanyu niku nguga Nyahururu district koguo ndatukanagia Nyeri Nyahururu kibande giakwa gikoragwo gigitukanu no na ni ndindage na time ya guthii gugithondeka ni kuigua kayo no cio woyaga ndate wari incompetent atia ni na ndiona ndikimenya itondo riri haido tarabatara kuria arabatara kurora ni tene no ko ni tene gwakire na indo ta birth certificate na ndo iria cia batara ona korwo miaka ni ugihenania ri at least a capture location ni wega district wega division wega tamakona ke agaca anganyikirwo akiandikwo uguo ndaugaga tondu ona kuri kundu gataka migunda ngirwo kibande giki giaku tikiegona hanini tondu nona kirathoma Nyeri gigathoma Nyahururu nona koguo ni tondu ndioi ri na ni ndenda guthie America ni na ihenya ri ni bata wakwa wari kibande aya ngitwire ke miaka 5 mbere miaka 5 mbere na riu kehika ndwa kina thina muingi muno tondu aca ora uthi mundu ro anjuri horo wa kibande giakwa muthuri ugurie tiriri aca ndari anjurie nie no riu ri ugietha mundu ri no aba ukamenya wewe miaka 5 thutha okay riu ri ngikioya kibande ngicoka kuria ndacoka kuria ri riu thina uria ari munene ni ndacerirwo na muthenya umwe na no mene ni guthie marathie flight riu ya gatu ni ya gatu riu ni ndingikwira uria hathire muiretu twathoma kirathi kimwe ri niwe wathire handu hakwa tondu we no wacererwo ndacererwo na muthenya umwe riu ndacererwo mucii ri muiretu ucio makimuoya na ihenya tondu uria ugire ni ngietherwo ngina ihenya muiretu ucio agithie athie ri nie ngicoka tugikaikara na mutumia ucio ni ndacokire kwa sister yakwa
ndacoka kwa sister yakwa tugigikaikara kuu uguo nirio ndacokire ngiona mundu kijira ni arenda kuhikia ni ndenda kuhika ndirenda ndina ngoro igiri mundu ucio akifuata nginya ndaka ya mwisho akihikia okay no na hikia ri no na uraigwa mundu kiga ni ahika no tikwenda ndunahika wendete mundu ucio no ni aranyenda ni arona ndikairitu kega ni arenda kuhikia no ndiramwenda no ndaka ya mwisho no ndakimuhikire tugigikara nake tugithie na tukigia kiria ciana na twakigia ciana tugikirira ciana riu haha thina uria wari hoi ni atiriri Ngai ni ahe ugi muingi na kuri muthuri uyu tondu nie ani adehe ni Nairobi twauma riu na kuruiro adehe Nairobi tuka Nairobi twaingira marigiti ri no wa githukumaga hindi iyo no ni twathia nake marigiti ndio rio kanini ni ndio munini kwanza ndio ni mekata igana tondu weheretie no 5 nderetie miaka 5 ndari na miaka kiria 17 okay ngihika akindehe marigiti tugikara nake riu ni ndacanuka ni ndanjie gucanuka nona mundu ari guka kuri andu acanuku na ona waikaraga wi mucanuku ni ndambiria gucanuka riu ndaituika mu Nairobi ni twambiriria wira kibarua tukiruta nirio atigiirwo murigo ku marigiti murigo uyu ukiura murigo borari mutumia akimunyitithia amunyitithia ri agikate ngigeria uria akuma ngiaga nirio riu ndambiririe guthie ku high court kingaragia na andu guo giku ni ku ndohigiire muno tondu ndathire ngimenya uria akuma riu ngikoro ni ndacanuka makiria nginya ngeroraga ngona ai ndina ugi muingi muno makiria kuri miaka yakwa ani akiumire tugiteithania kiuma auma akirutwo ni kasini yakwa ngiariria kasini yakwa twendanite muno esukuru na kasini yo kwa nenjete muno no ni akugire ni ndamuteithirie muno agite guthoma ngimwira thio coke cukuru wike kigeranio ngimwira koroni tani ndakinyite huo akinyite form 4 first term no buke kigeranio na wike kigeranio na ni junior ka pasi no na ni ndatigite hau haraihu ngimwira ikakigeranio na niekire nake pasi wega riu kasini yakwa nenjete muno koguo ni atuteithiriirie muthuri uria akihota kuma muthuri uma ari ni Ngai akindeithia ngiambiriria kuruta wira ni ndambia kugia twana ngiambiriria kuruta wira ni ndambia kuruta wira na twana tutu turio tunini to muthuri uyu ri ni aragiria ugi niona ni arathie na akombana na kuga kagiria ugi no ni ngakira tu tondu ni ndambiria kuruta wira ciana na twana twiri kamwe ke mugongo karia kangi ni kanini uguo ngithie ngiheo ni muhindi ungi maguta mangi ndendagia ma kuria haria kiria gikomba ndaheo maguta macio ri ngianjia kwendia ngianjia kuona mbeca riu nginya ngiona ni ndirona mbeca kumukira nginya ngiona riu muthuri uyu uria ona tutingigana na riu tondu na mbia kumukira no ni ri kugekama eni ndaki wage mbeca heka urugari gokaga ukarigo mundu ni kiareka guku eni asa ndiari nani yako ni mbeca ndiari nani yako muigata no ni ndendaga atiriri umwoni atiriri thutha na ni ndi mbere koguo ri ni ndageragia kumutara ona ndi munini uguo kumukira ndageragia kumutara ngamwira atiriri na koni anjiguire ri gutire andu mangiari tongata ithui tondu ni ndahetwo ni Ngai ukaugikangi kari hau ni ndamwiraga ati na tondu ni ndirona mbeca ri ni tugure iwanja na kuria turagura iwanja ri ni tungiahotire kugura iwanja icio na twendie na tukorwo tugiaka estate ta iciri no nake ri akoragwo haria thutha ndarona mbere ni ndirona mbere ngimwira riu ri ni kundu ndamenya gwa kugata ciea akinjira ku ngimwira kantafu ngimwira na ni ngwamba kugata ngigata ndagata akiona akinjira atiriri he ndukigate kingi ngigata akinjira reke twambe turihe giakwa tukiriha twari hari giakwa gikiamba guikara uguo yani ni arangeria ugi
ngithii uguo ndihite hanini hanini na hindi yo tubeca wina tuo ndina mbia ai kwanja ndaheo mbeca itahana nona maguta ma ndirendia yani mbeca ciitika tari guitu ndiru mutheri netigire kumbana no arathi na mbere na kumbana ona wina mbia atarake menya mbeca ire ndinacio ne ona wina tubeca no ndangimenya tuigana atia ona tiga ni ndamwirire ri korwo ni mundu wari mugogi hanini ri ndangiamwirire no ni ndo ndari ona wendo wa mucii riu nie ndona mbia na kuria ndiragerera ri ni kundu kuri na miici muno no ni mamenyaga ni ndirona mbia no ni manyendete tondu ni monaga maguaga atiriri kairitu gaka nako kahikitio ni mundu wa wanai kena mbia no nake mundu uyu ni wa wana tondu muthuri ucio wakwa endagia thigara handu kona-ini no nani ni monaga ni nda supplyaga maguta na mabox tondu supplyaga mikawa-ini andu makagira nyumba koguo maguta maya ari ndendagia ukona ni ndirona kiria faida faida ya 600 yari mbeca nyingi muno nyingi biu matatu ni mbeca especially kihinda kiu ri kone riu hatiri kindu no hindi yo ri oko mutu umaga 1120 riu no akiona sukari 470 ndona da koguo igiari millionaire kone ndetikiririo kone ndanyitirwo ni mundu mwega haya ni ngigikara uguo ndio ari wakimenyire uyu arona mbeca kiki muthuri uyu ri handu ha kuhiga ri akiona ni gukorwo ndimugi kumukira ambiririe kugira iundu ciake iundu itari njega cia gutuma gaka kairitu rireke kaneage mbeca handu ha maundu maya kareciria ningi ambiriria kuigua ni ndambiria guthii thio rimwe umuneage mbeca atakire na mbia na kituige watuika muge biu riu ri ni athie kwi kundu athie okanicanganya tondu muthuri uyu ri ndirakimurugamira ngarugamira ci no angiagire guthie haria warorete tutiraki mundu athie no haria warorete ri ima mbeca ni iri kaurugari gatuma wigue you are superior ni ndagititie ngari na ngari ha mbeca nuthu ni ndakire hanene nie ndarihite nginya ngari mbeca nuthu na ngauga yuke matatu nigetha ni ona ndaringiretaga ngauga uyu mwathani kono akihete mundu wa batai na tungiekire maundu manene na maundu mega no riu ndahetwo mundu yani uracoka na thutha ararora maundu mana thutha handu ha kurora mbere no menye ni hindi yo Nairobi ona ndiakitu afu gathingagia na biba nene kuu twaikaraga ri twatongoragio ni maciamani koguo yuthi ira yari kuo ri ni anyendete muno ni ugaga ati kairitu gaka ke hakiri muno magithi makimenyithania na ciamani ari muikamba akirwo kairitu gaka ari kekaga maundu mega no muthuri wake ni amuhuraga muno gugituka ni agwitu riu agitwa gikanio akirunda gacoke kuhura ciamani icio akijara tondu ndona wina hakiri muno ri thi uke ngohe cia igire wake we hariria ri uke ngohe cia igire wake ndera muthuri uyu ri akanjira atiriri ni ukumbwo ucio ni gukumba araenda gukumba na ne ma wita muthuri no ecirio guo no ndari na bata nani ena ma seriously eto no yo gigitwira ma ndatio twika makua na thiri no amenya nie ukoni ana bata nani ri ndiui ndanjirite no ni anjirire atiriri ni ni ndenda gukuhe wethi we hariria unjire wiridi gwaka ugure miti no ugure mabati tondu riku icio twakaga ciari cia mabati no ni ndonaga atiriri twaka plot ici tungiaka nyingire ni tukendia na tugure kundu kwa bata ta doni home na twake nyumba cia bata miaka yaku anga yakiri mingi we tondu ino wabataire kuongerera we tano tondu reason ni ngiyo ri yari nene haya riu we ngimwira ndamwira ri arona kumbwo no riri kiumbani ni kiuru muno tondu mundere bana rake ndiona gongia kiumbu riu ni ndireciria uguo one thing ni ndiretigira Ngai tondu hari undu wari thiini wakwa ona tiga ni undu agikigire nie ndatwaranite na Ngai wega bado ona hindi yo ndiraruta wira uyu ri ndatwaranite na Ngai wega nie ne ndathianga thoma kirikaniro na gikahe direction nona koguo ndahoya ri ni ndaheagwo direction ndahoya thutha wa thiku 31 nie ne ndacokagirio uria ndirenda nona ngiona riu muthuri uyu gutire handu turatorana nake wega
nĩ twathiĩ ũguo ona atĩrĩrĩ ũyũ rĩu rĩ nĩ twaka kwao gĩcagi no mbeca ciakwa no cigwaka na ndamba ndamũhithĩrĩra twathiĩ kwĩ baba witũ rĩ baba atwĩra atĩrĩrĩ thiĩ mwambe mũndehere 3,000 nĩgetha mwĩke atĩa menye nĩ moka kũnyona ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũkũnengera mbeca icio tũthiĩ tũkone baba witũ naigua no niĩ ndamũnengera twathiĩ ũmũnengere mbeca tũthiĩ tũkone baba witũ kũmuona atĩa koramaka mũkahũra riboti wamũteithĩrĩria akũhũrĩra riboti cirauma mũhuko wakwa rĩu hau rĩ ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ na mũthuri wanga nĩ wa wana nĩkĩ gĩtũmaga akorwo nĩ niĩ ndĩraruta nginya mbeca tũthiĩ gwitũ he kaũndũ ekĩte tũthiĩ tũkone baba witũ nginya he kabatoni ehinyire ũguo rĩu ona gwakĩrĩ o bahati tondũ ona maũndũ macio mothe mekĩkaga kĩrathimo kĩrĩa baba witũ andigĩire rĩ gĩtũrĩte kĩnyumĩte thutha twagĩthire tũkĩona baba witũ tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgĩaka kwao mbeca no ciakwa iraka mũndũ ndakorire na kanyũmba ka marebe ga gũthingwo ka marebe ma round athire akĩaka nyũmba nene nyũmba yarĩ ya mbaũ na agĩaka nginya ngoroba no rĩu thĩna ũmwe warĩ na mũthuri ũyũ rĩ ndanjĩrĩte atĩ nĩ arĩ na mũtumia wonete kanda cingu nĩ tũrathiĩ kwao no tũtiakoraga mũndũ abotige tũngĩikara na mũthuri na ndĩrona tũmĩtugo harĩ ũka ũndũ ũbataire kũnũti ona mũgũnda rĩ mwone athiaga akarũgiri nĩka wĩna mwene oyako mũndũ kwĩyumĩria nduonete aca ndathiĩte no mami wao rĩ akĩnyenda mũno akĩnjĩra harĩ kĩndũ gĩatũmaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio no ateo ehere tondũ nĩ harĩ ũndũ rĩu makũragia no niĩ ndiamenyaga no ndacokire kwĩrwo nĩ brother yake mũthuri ũyũ rĩ ekĩte ũguo akahikia mbere ahikĩtie sister ya mũtumia ũyũ mbere biũ akĩmũte ena nda na agĩthiĩ na akĩgĩa kahĩĩ ũyũ mũtumia rĩ koguo rĩ nĩ gũkokire gũtunya sister yake mũthuri rĩu nĩrĩo mamũingĩrĩire makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ ndũngĩka ũguo koguo ũyũ no athire na agĩthiĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire mũthuri nĩ aka na maũndũ nĩ magĩrĩra no nĩ athiĩte na ciana igĩrĩ no maũndũ maya mothe nĩ ndiamenyaga ũyũ nĩ ahithĩte tondũ ndamũria njĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndakĩmũtete haya agĩthiĩ agĩũka okaingĩra nyũmba ĩrĩa tũrakire ngĩmũria atĩrĩrĩ atĩ ndĩrerirwo atĩ nĩ brother yaku atĩ mũciĩ nĩ kũrokire kũraingĩra mũndũ ĩyo nyũmba no thire kũmĩcina kĩnjĩra ĩhĩ ndũgathiĩ gũcina nyũmba no yaku niĩ ndinamwĩra oke na no tũinũke ũthiĩ ũkone na tũgĩthiĩ na twathiĩ akĩeherera na tũgĩthiĩ nyũmba ĩyo akiuma agĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ we ũrenda atĩa na mũndũ ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ ndimwĩrĩte oke nĩwe ũrecokia na tondũ story ĩyo ndĩarĩ njega rĩ story ĩyo yarĩ njũru biũ tondũ mũndũ arĩ gũkinya atĩ nĩ athiĩ na sister ithatũ cia nyina ũmwe rĩ na ti wega no naigua andũ ao makĩrega nĩ twagĩthire ũguo mũthuri ũyũ rĩ akĩhana te jisalimisha kũrĩ family ĩyo tũgĩgĩikara nake twaikara nake rĩ kĩrĩa gĩatũmire niĩ rĩu ndakare rĩ nĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ tũrathũkũma na nĩ niĩ ndĩrathũkũma mbeca iria nyingĩ njokere handũ hau no ndathũkũma mbeca ici nyingĩ hau he hatumia hatirikanagĩra mũno harĩ mũtumia thũkũma mbeca nyingĩ na agateithia family maita no wende hariganĩre no hatirikanagĩra na ndingĩenda hariganĩre tondũ nĩ areha family ciao na ngamanyitĩrĩra nĩwaigua mbeca ciake itironeka no atumia itiriganagĩra no thuri mekaga maũndũ maingĩ no ndarĩ mũtumia tofauti tondũ mbeca ciake itironeka no ciakwa nĩ ironeka aya rĩu tũgĩgĩikara nake o wega na ngĩambĩrĩria o ngĩthiĩ na mbere na wĩra ndathiĩ na mbere na wĩra rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ
eka oguo tondu riu wina ciana ici na kwanyu ndonire gwi kwega ri tutigithi tukombore migunda kuu wi turime tondu wira uyu waku naguo ri ni uroneka ta wamba gwika atia ni waingirirwo ni wathire ukiingirirwo ni andu ukinyihanyiha akinjira tondu wira ni unyihanyihite ri no tuthii na kuria turime tukombore mugunda ngimwira hatie na thina no guku ndatiganitwo akanyumba itu ya guikara ngithie ndathie ri ngithi ngira baba atiri na ni ndirokire guku wi nigetha tuhote kurima tuone kana ni maica maitu ni maguthie kina mbere no tukombore migunda na ngona ni wega tondu ku warima bebe wina mbia warima waru wina mbia gwitu ni kwa indo ta icio waru karati na mboco ni ciumaga wega biu na mboga baba kijira no wega muthurire ni kundu mandu ma gwitu na ndiamenyaga ndathie ni aguka ni kuingatwo na njaro ndathie ndaguka no na idea ya ukombora migunda niwe no ndathie ndaguka akura ukombore kwanyu ti gwitu okay of course no ni area ya kwanyu no anjirite nginya njethe nyumba nja ya gwitu nigetha kihota guka no ni ndakionete no wega to nona ni ndereirwo uhoro-ini wa kurima kwira uguo na wina mbia ni ndwiri nyambite kunyita mbeca ciakwa ni ngigithi na mbeca iria ndari nacio no riu kiria athukirie ri the time ndaikarire kuu ri mwana ni arwarire ngithi thibitari ndathi thibitari ri ngikoma thibitari na akimenya ni ndakoma thibitari koguo he mundu ria nderire ni riu hindi yo kwa kiri thimu cia mbuthi ihura thimu ngimwira amwire ni ndakoma thibitari na mwana ndaguka ngirigwa atiriri niki kiragiria mundu uyu oke ndakoma thibitari na ndaroka ngicoka haki my brother kiria kinini gikiambia ko ni reject iri woka guku na ciana ucokia ciana kuri ithe wao ngaki maundu maingi ngiona guku ni ambia ko ni reject uroneka wi murigo no ri baba ari nake ndarenda thie baba ni aranyenda na ni marandi defend na mami na ni marona ni ndirahota kwirugamirira na ni marona ndirahota kwirugamirira na ndiku he tundu ndireka tukarehe mbeca riu riria ndonire haha ni mbia irathira na ndingihota kuruta wira na mwana ringi mwana uyu ni arwarire ithe ndaguka muthenya ngiamua gucoka ndamua gucoka ri ngiuka ngikora ni athamire kundu kungi kuria itaramenya riu ti kuria twakite kuu ni agikomborithia ngai ategira gakigire uria ningi asa ndakugira ngikora ni athamire kundu kungi mutumia etagwo Jane akinjira atiriri majitaga nyina wa siku akijira mama siku umekuja ulijua bwana yako mahali alihamia ngimwira hata sijui akijira nitakupeleka lakini usiseme ni mimi ako na mwanamke kwa nyumba okay ndo amakale akayana riu gukwira wambio make uria wikuo nema ogwa njira nema na huyo mwanamke aliingia kitambo nilienda na nikawaacha na yeye bado wako ngimwira tuthie akindwara ngigutha murango kumbe o uria njirire niguo nwenda makorire nau na my cousin my cousin kwanza akometie mwana uriri riu uria riu witu maikarite hau no story mararia your cousin my cousin na mutumia uria hikitie ni ambite akahikia sister yake aya koguo kaundu kau no akanyitania no akanyitithania wona na riu nigukwira ndu nginya make my cousin ngigutha ngimageithia my cousin akingeithia wega ngikimugeithika ngimwira na ndiraikara guku niguka ndoka na ndiraikara guku ngimwira atiriri no njitikirie njarie nawe hanini ito ni ndona na ndikumuhura to ni cousin yakwa ndikumuhura na ndiramenya ndina hinya muingi muno no ndimambure uru muno ndiohagira ndari muru biu na ndikaire tukanini uguo bara wi sawa nginya muthe ndatinirio macio moko no ndakimirwaga gukagia history
ngimenya na tondu ndaruta mbara haha ngumahura eri kwa mundu guthie ngimenya mundu nguhurukia ngimenya riu aya ri ndamenya muthuri anyititwo ndakona hinya ngimenya riu ndigutindanira nao ngimwita nja ngimwira ni ndoka ndemire thibitari niorekire ga niguka kwaga gutuona ni ndoka ni ndamenya kuria urathamire na ni sawa ngimwira riu ndakurehera ciana wambe urirange ona nie ri nyambe thie ngahuruke meciria ni undangite muno ni ungiite muno na hiki tondu na ni ngunyitite ti wa mbere gukunyita ri kwa sada baada kunyita ginya na kazini yakwa nyumba na ni uririkanaga ginya haria wira-ini he muhiki twaruire nake ni undu waku ngikimwira atiriri we bara hiki ni urwangite ngimwira atiriri kumanagia na hau ri we umenye atiriri ndirikanaga uria ndamwirire we umenye ndikarwa bara yaku ringi tondu korwo wi Kenyatta kana Moi no ngurwirire tondu wina mbia nyingi biu no riu ndirageria kurora no ndirarwirira nduri kindu no nguheire koguo rindi kurwirira ringi wambe oe ciana urere ndeciria ni ngagira ciana akigua kindu kiu kiarituha akimenya we uyu ni aguthie atindira anumirire muthenya mugima kinumirira ngithie riu na cousin yakwa ni umire ni athire riu no menya ni thire kundu kungiri ona ndire hau uguo cousin yakwa ni umire ni athie akinumirira muthenya mugima agithaitha akinjira ona gutiri undu ungi anga ndirendaga guka ngari onake ari maheni maingi nirio riu tugithi tukiaria tukihana nitakwa twakiguithania no uguo tugikara uguo tandu mahukanire tutire hamwe ni twaiguithania no tutire hamwe ni twaikara kuhugukanira ikimwira atiriri hi tuguthie nyumba iria citu tugikara nyumba icio citu ngimwira wambe he time nyambe tikare rumu yakwa ni mangikara rumu yakwa ngiambiriria kuruta wira o ringi ndajiria kuruta wira o ringi na ndatiga story cia gicagi-ini ndatiga riu ona kuria ndona nda reject ndamenya my brother ni reject no ndingimwira riu ha niho eheriirie muno tondu ndacoka ri nirio athire akinjira atiriri na riu ri tondu ni nyona ni witikitie Ngai muno ri na ona mundu etikitie Ngai ri kuri undu ungi utumaga andu mathie na mbere tiga gwitikia Ngai ngimuria uriku kinjira atiriri ungitikira tuthi tugathondekwo ri ngimuria no conversation ni gatagati ka no ni nake ungitikira tugathondekwo ri no tuikare wega makiria moguo turi ngimuria atiriri ni Ngai kana mundu akinjira atiriri ni mundu ngimwira atiriri ucio akiri shaitani tuthi tugathondekwo ni shaitani akinjira atiriri no wamenya ona shaitani akiri hinya ona ngimwira njui Ngai hinya akinjira ona shaitani akiri hinya ngimwira atiriri kumanagia na hau uguo ri ni ndamenya ni wathire kwa shaitani na tutire hamwe koguo ni agukirire kimbeca ni ndamenya ni wathire kwa shaitani na tutire hamwe ni ukiri ogwika ni nguheire umaraya no uyu wa shaitani ndigukuhera kaba umaraya ningi na ni ndagucetete free we hure umaraya no ni ndaikarire rumu yakwa na ndagucetete free ndanakora nginya iratu cia hiki nyumba akanjuragia ti ciaku ngamura eno na bona ni yake njigana eko line of defense mundu mbere mbere riu ngikimwira nie ri we ndagwitikiria thie ni ndiguthie kuu we thie kwa kuguthia guthondekwo na nithi kwa Ngai na andu hari kinya ai tukorwo tutwaririo menya ni kuku no ndugathie ni ndimenya haya kiria githiini wakwa na kiyo ni kirituma menye kuria athiaga ngimwira twethie ni ndiguthie we reke ni njigare kwa Ngai na we na uthie ku agithi na mbere na guthie ri thina uria wari munene athia thondekwo ri na nie ni ndirahoya ri ni ndirathukia maundu make wahoya ri ungaigata ngoma anga akahinga ATM kidogo maundu magathuka agoka na githitu akaiga ndahoya ri Ngai akanyonia haria kiri these things are real yes
matikiririo niki na nginya Biblia-ini mekuo ndio kule ndo maigua ithito akarigu itakindona kimwe ka giko kihana atia atiriri. There are people who don't believe that at the modern ma existaga No we waria ta ona we tota believe ne believe niko kugari gatiriri andu ingi matihota ku understand etigithitu tondu matire makiona na maitho uhoro wa githito ri no menye na niki tajito thini wa Ezekiel 13:17 uria ithito cia huthikaga tene na gugatuika nginya riu thikũ cia muico andu makaruta wira nginya na ithito yes uri thome yo riu urathi ukahoya ide cia kagathi akambia complain riu rimwe ngimwira atiriri ide icio ndironire ku nyumba ri irari ciaku tuthiite wega ndoi riu ni ari gicagi indo icio ndironire nyumba irari ciaku akinjira ati indo iriku icio ndironire handu ihithitwo ndironire gakothi gatume na karatathi ka exercise book gekiritwo indo ndirohora ndirakora ke karatathi ri kena indo cia brown na green no ti ndukanie wega koguo kena kamututu ka green na ka brown nako kau kiri ari gakothi ri nako ndiratinia ndirakora mithemba ina ngimuria atiriri indo ya mithemba ĩtandatu ri kwanza ngimuria namba 3 ni kunina atia eti namba ya saitani akinjira atiriri we nawe ona we wakanua muno ona nikio ndaregie gukwira ngithii kuguthiaga ona ningi akwirire ngimenya ni ukunitangaca guku guothe ngimwira ni tondu reka waganu akiri waganu ucio ungithie atia gwa saitani kungirira indo ta icio akiri ni uragirire reke ngwire ni ndacinire indo icio onire thina akinyitwo ni kanjo nginya wira uria arutaga agikio thini akiaga wa kumuruta okire kurutwo ni mwana kiongi wao wira wake ukiharagana nuna ni ndacina indo koguo indo ici ri ni cia ni kamata hakiri no Ngai ndarenda to ni aranyonia ngacina na ni cia gutuma arute wira ngikimwira nduri na bahati indo ciaku ni ndiracinire indo icio itirari ciakwa ni urekire uru muno ni cia mundu ungi ni urekire uru mundu ni ambaga kuria ngiuria kimona kirandikite wira atiriri indo icio irarehetwo nyumba ni ciao kia mwitaganiko kijiranti no ni indo icio cia githuri kingi giukaga haria wira-ini gikuru nikio kirehage indo icio ngimwira ni nikio ndiracicinire riu ni ndakimwirire atiriri riu eri kumanagia na hau ri uhoro waku ni ndarikia na ni kumanagia na hau nduri na mutumia na we nikio ndakuregete anga ni Ngai ni anyonagia we kazi ni ukomwira atia ndiamwirire undu ndiakumushuka kurendwa ndiamwirire undu kazi ni yaku ni gucera acerete gwaku makona na muthuri wako kazi ni yako ari okite agacera gwakwa agiuka akionera muthuri o gwakwa ahikitio ni muganda na ni apasirio nake ndari muoyo okay o muganda kana kazi muganda kinya na kazi ni yako ne pasire muthuri uyo muthuri eho okay kazi ni yako ndiamwaririe na gutiri ndu ndamwirire twarikirie uhoro ucio guo riu kiria mekire uru nona ndaikaria nyumba yakwa nona ndina ciana ciakwa bado ndiri na mbia na nie ndina ciana ciakwa na ndirenda uteithio wa mundu riu kidio aruta biacara iriko ndathie na mbere na kwendia riu guo nacio cianjitikira fiu okay ndona mbeca itahana undu ndagiraga nguo gikomba ngoka ngehurira bathi okoro ndagura nguo cia cia 900 ikunjokeria 900 ndagura nguo cia 5,000 ikunjokeria 5,500 koguo ni ndari na mbia koguo ciana ciakwa itire na thina ona ni singirie cukuru icenjia guthoma mararia kiria makwenda menda kuria nguku makaria menda kinyama giothe kiria giothe mendeda maria nikio mariaga andu aya ari makona testari faithful inde ikaritie ni ndamba ndarehe nginya sister yakwa uria mukuru ndona ni ario ni thina muno gicagi ahikite na gukunyiri kundu gwitagwo Mathira no ni endaga kuma ni endaga kura ngiona sister yakwa ari ni akuriire kuu
muthuri wake nake ndamuteithagia ni athire akihikia mutumia ungi ngimwira oke tuikare nake nake twaikara nake sister yakwa ni okire tugiikara nake na ngimuiga gwakwa kindu riu tutire na uyu riu ndi na ni ndireikaria ngimenya to ni ndireikaria ri twaikara na sister yakwa ndakwaria akiuka tugikara nake wega muno ni ambiriria kufutirwo ni uyu ndio ni maramenya tutiaikarania ri ni mamenya ni makumenya tutire hamwe na mabea guthia uti nake. Wait a minute, sister yakwa kwina ngoma ciina ngoma riu atiriri sister yaku wona ndu ni mara ni ta megugwikwa ndu gutwika faithful we wike wale sister yaku no marendana nake muthuri uyu eku riu tu brought imwe no tutire nyumba imwe amuonera ku ndake muonera gwakwa amwenda ini ucio no endo kana ni ungoma mambia guthie na sister ko mwedo nake ini magathiaga ngamuria atiriri mumako ati nyuma gucerio na kuma Njengo akaigua tari undu mwega muno aranjira nyuma gucerio na kuma Njengo agako ngamwira riu muguthite gwika ati akunyoni na kugikomba Njengo agaki yuka ngimenya me hamwe na ni na ngitigana nayo ni takire na bata nginya na muthuri uyu Njengo kali kwa outing atiriri kago kono na kuto taitwa ni na Nyambura gwiciria kwa rikwega kwa outing gwiciria kwa rikwega we ni ukigwa story ya Njengo we gwa rikwega na niendete Njengo muno muthuri ucio ona na ndwara tukagerera kuu kahitukira ngamuria mundu wa menyeire Njengo ku haya magathi Njengo magathi na magaicoka hwaini andu maumire rucini no ni ndina cuguri muthuri ona itakire na bata nake ndagitiganie nake ni ndamuoe nyamuoe niyo ekasi ni yakwa ni amuoe no ma ni sister yaku ni na ni amba guthakara ndamuiga wega mutwira wega to ni sister yakwa ni ndina ruo nake ndona ni igitwo uru ndauga reke ndi to ndi ngoro njega ri no menya ndi munini muno kumukira ri to sister yakwa ri ni mukuru kukira ni mundu ni wa 61 ni ndi wa 70 wa 61 tuhona riu ri magigithi na mbere nie na ni ngithi na mbere na mawira makwa ona ndire na bata nao makimenya ni marithia kunjuka orocini ri haria muthuri cio ndutagira wira ri cousin yakwa sister yakwa makarokaga ho riu ni ri eni Shabiki wa hiki na me okay gukorwo mari eri me okay alafu riu kwina we riu ni kwina nino ni ri kando na kwina uri ongi mahikitio alafu riu kwina ari angi ni atatu nao si ari ni atatu no no ha muri atatu goko gwitu ina kwina gwitu ni gwoka atatu tondu nie na sister yakwa na cousin yakwa ni njorua ya hiki mundu aragithia nja wa family aya nie ndiamuria ni itakine na bata nake na ni ndina cuguri magithie na mbere no makanjukaga nirio riu makangari ni manyendete muno makinjira atiriri mari muthuri uria waku ri ni makwaragirira ndeto njuru muno na airetu acianyu ngimehoria ta njirai alafu inde oi ndendetwo nginya nona kiria nona nginya misira ya koragwo ku industry ria ni ne mona ndiari cuguri nao ni ndona gatia andu wega no dio ndiamenya gore wira ura marutaga no ni ndia cugurikaga nao ni manjiraga atiriri akairitu gaka wi mwega muno ona ikio ringi tuguraga wi haha na ni twerire muici guku ndakanae gukuhutia tondu ni tukamuraga wi mundu mwega pi tondu kuri muthigari twatumire akurie ndeto citu no wamwirire ndui no rutaga wira waku no koragwo na business yaku na ndukoragwo na bata na mundu ki na ithu twagirio kana wina mbeca nyingi atia ndukana hutio guku ni muicio no riu makinjira tukoragwo tukurangiire na rimwe ngienda kuguthwo ni muici aiyete ngari makinjira ko ni akuraga tungiamuragira haha origo
koguo ni ri ni twari ndogo nao riu ndero ngona unini wakwa naguo ni uratuma andu aya nginya yani ni utumite ngoro na ugi muingi muno nirio manjirire atiriri na kanda ino ri ndiaragia ndeto njega ciaku na nitukumikania ni makwaragirira uru muno tondu kuringana na watu tuna we active wona maundu macio makwaragirira ri ndungihotana namo tuiwe uthie wira waku ukue twana twaku no inuke hwaini no ni makwaragirira makauga ati ni thiaga out na ithu tugutwirite tukona nduthiaga out ngimuri atiriri ndimahete freedom na magacoka kunjaririra ngimera ni ndaigua andu atatu wewe wa gatatu kunjira ni ngumakora mari othe atatu ngimera na ndietigagira ni ngumakora na mundu ngiveta gugithaiga nake ni akuire kinjira atiriri nyina siku tondu ni ngwendete muno ri ni uthomagira Biblia na wi muhoi muno na ni ngwendete fiu history ndaigwe sister yakwa kiaria na ndina ngenia ni marakwaririra uru marauga ndui matiamenya kuria thiaga ndakoretwo he kanitha ndajoinite koguo ni ndathiaga kiria gwifundithia Biblia matiamenya ni Biblia thia guthoma mesiragia atiriri thia kurura kuni ndathia Biblia mathaa maya meri ngigua mani hati ngirigwa atiriri niki kingituma manduire cira na matiwe kuria thiaga ngimenya ni ngumakora ni macokia ni matuma maragara makwa marurumũke githie ngimakora rucini rumwe kiroko tene ngimakora riu ndamakora sister okasini yakwa ri arendia macungwa ahe bara muthuria mwena uria arenderia mwena uria nake kasini yakwa na sister yakwa ri mehaha marendia macungwa ngithie ngimakora marieri no thigari ciari haraihu no ni ndirona thigari aka ni thigari industry ri thigari ri cigithi ku iganda-ini ri matikoragwo no hono na andu ringi me mawira mao uguo riu ni nani haria ndathie ri ni bara-ini ngithie kimuria atiriri muriega riu ni sister yakwa na kasini yakwa muriega ngamba kiuria sister yakwa atiriri thutha wa gukwandikithia wira ri kwa yetagwo Jabu Biscuit nikwenda mwandikithia thutha wa gukwandikithia wira ri ugiko kia muthuri ri uraigwa nguritie kiuria asa uigwa ngurite unengere mbeca cia wira ucio urutaga asa no Ngai ni urakuhurire kiboko tondu akwandikithirie wira uteithagie ciana ciaku ukirega wateithirie ciana mieri 2 ukiremwo Ngai arakugutha kiboko gia gugutithia wira ucio nikio getumire utige wira no ni urathio kanira na guku kauga ati ni ndiragutigithirie wira ona wira ndigigutigithia ni kiboko kia Ngai tondu ndakwandikithirie wira ucio nigetha uteithie ciana ciaku ona iri gicagi agikira ngiuria kasini yakwa atiriri ni ndamuheire rutha o inyueri muri muthuri uria wothe mukwenda ndandeithagia ndatuheaga mbeca cia irio nie ndutaga everything nyumba na mutire mwaigwa ngimwira he kindu ndirenda ni thiaga cuguri ciakwa no ni mukinyite kuga atiriri kuria thiaga ri thiaga gwetha arume mwina uira uriku wa kumenya thiaga gwetha arume mwina nginya muthuri uria wanyu ndamuheire ngimera turakira haria bara inyuothe muhe uhoro ucio umuthi ni mukuhe uhoro ucio mukienda ka mutakwenda kazini yakwa netu wa muguruki akioya kahiu ngimwira uthece riu ni wina ma uthece ni ndi wa gutheco ambiriria agithiko kaikia ri ngimutunya ngimwira igaka aragutheca hindi yoneki riu ndui ndamera ni ngumahura ngimwira igaka kahiu igaka kangidoya kagoti ndari nako kari na muhuko thiini ri ngikira tuhiu tweri ngimwira ri ngumuhura ta ciana ndi na kahiu ngumuhura ta ciana ngiamba ngigutha kasini yakwa heigiri njega agitururirwo akigwa sister yakwa nake kimunyita ngimwoya iguru ngimugoithia thi na niwe mukuru eni ngukimuhura wega fiu ndakwira ndari kindu kiuru ngimahura ngimera ndenda kumuhura bara njega
nigetha ndimubundithie to ni ndamuheire muthuri no munjaragirira na handu hamureke njikare nie hiru ngoro yakwa muthuri uyu ri na mucie muthuri ni ndamuheire ri ni muri maigua ngimuria kiuria asa no ndona tare movie no era movie ni wakwa no riu ni ndamaheire thigari kiona ngimahura cioka cikinjuria atiriri kae kamwira thigari cioka ri nake ngikira hariwe ngimura nawe ni ndagukora muthee riu eni ngimwira nawe ni ndagukora umuthi ndirandiru nawe hapa kwa hapa ndirandiru riu tiriri ya uhuraga riu we niona hinya ndio ndiraruta ku ngimwira riu tiriri ya uhuraga ndirenda umuthi uhure akimaka akiambia kuinaina ngimwira nawe ri onawe gugukia ngundi cigano na wathaka riu thigari kiona anga ni thukire ndirahura atumia ngathie mundurume cigioka cikinjuria atiriri niki kasini yakwa akimwira atakona kisu alikuwa anataka kutua na kisu ngimwira na sikatai ndio hizi visu kasini yakwa akiheria nginyitwo ni thigari ngimera atiriri hatie na thina kunyitwo ri hatie na thina ngira thigari atiriri nie ta makona ndimakaga high court ndimithiete ndiwe cira na ona mwadwara nie ndathiete high court ngitrain kucira koguo ndathie kuuri aya ngamatiga thiini na nyume na ngimera kira sister akwa ingira ngari tuthie tukiingira thidoruga niwe ngwendaga gutheca ingira si kasi ni akwa kieheria kiuga ehe ni ndiguthie inyuthi inoyo tugithie twathi tugikinya handu hakiganda kingi kia BAT twakinya BAT ri thigari kinjuria atiriri tatuherwo gano imera atiriri nona aya airitu acio nginya cio watigo mandunyite muthuri nie ndimoragia kiuria no matinda makinjaririra macoka makauga ni hura umaraya koguo nikio ngukite kumabundithia adabu sister akwa kiuria atiriri mukahe muthuri ona inyue na mugacoka mukaririra urio ngi mutiramenya ni araigua ruo ngimwira atiriri ni tuthie mundu ara Australia na ndiramaka no mbere ya nyingirite Australia uyu andike niwe urirugamagira ciana ciakwa kira kitu na iriage o uguo iriaga koguo okorwo ti uguo nie ndiguthi Australia on behalf akiuria atiriri riu tondu twathi kumutwara ri na statement ni urathi kwandika we ni uri he ciana ciake irio ri ni ukuhota ni ndikuhota kurera ciana ciake riu nie murekie ina mumwire ni ndagacoke kuhura ngimwira atiriri nie ndire muhuraga ni athie kwi muthuri ni ndamuheire muthuri ona kazi ni yakwa ni athie no ndikana igue maritie kiugo giakwa ona kimwe tukirekererio twarekererio ri ndakori muthuri gwite atiriri reke anyitwo ndari adabu reke athie ahingirwo ndari adabu ngithie ngimukora ndanyonaga kimwira atiriri ati kuga njohwo eni uyu ndagiuka ni ndingiohwo ndi mundu waku oho ni ndingiohwo tugitigana na uhoro ucio muthuri tugitigana kasini yakwa tugitigana sister akwa tugitigana o mundu agikara kifiake o mundu agikara maisha make so kwenda pili atia hau ha muthuri kwenda pile muthuri riu ndagika ya muico ningi mwira kumanagia na hau uhoro wa umaraya ni ngira kuoherire no uhoro wa muganga ndigukuohera mugitiganira hau riu ningi mwira wethi na mbere na noganga waku noko inyu muciaritwo noganga na ndungitiga na nithie na mbere na Ngai riu nie ukienda tugithie kuria twakite nyumba icio aria matunegirite broti ukioneka ni ngoretwo ndutite wira uria munene muno ngitigirwo broti na ciana ndatigirwo broti na ciana tugiseparate we agithie na ni ngithie no gatagate-ini gaka ri muthuri uyu ri no nigetha riu ndakare fiu na ndakare fiu nigetha riu ndimwire wethie no hari undu ingiamuoherire kumbe ni athiete
andå a Jehova Witness rä nä athomaga å kuo nä andå acio me nduma-inä matirona kä ndå areka tondå ndamera manjåragia atä rä rä wona indo ici atä ngamera niä ngä rä roho-inä hä roho akoragwo na Ngai ngamera atä rä rä na niä kä korwo Ngai nä arekereirie roho wake harä niä rä angå oneri kä ndå kä othe nä kä o gä atå maga nyona indo icio magä thiä na gå kå gwä tagwo na Robidamu makä ikithia å hiki mamå ikithia å hiki rä ahikia å rä u ningä meka å hiki na mutumia å rä a å raregwo kwao ngiuka å rä a å raregwo kwao å yå wokire gatagatä-inä wa gatagatä-inä ndakwä ra kwä wa mbere na kwä wa gatagatä-inä na kå rä må irä tu warä wa må ico å yå wa gatagatä-inä rä nä we weka å rä a wothe agwe agwä ka rä u nä maingä ire må ndä ramenya tå rathiä å horo rä u må tumia å yå ä hena family ĩrĩa rĩ family ĩrĩa ya andũ atatũ rĩ kwao rĩ kĩhumo gĩa kwao rĩ nĩkĩo gĩatũmĩte mũthuri ũyũ amenye gũthiĩ kwa madawa macio athiaga tondũ kĩhumo kĩa mũtumia ũyũ rĩ nĩ ndokire ngĩrwo cũcũ wao rĩ arĩ mũrogi na akua rĩ atĩ indo ciake ciacinirwo nyingĩ mũno arĩ wa Mũrang'a Roko 8 koguo harĩ mũndũ wokire akĩhe ũhoro wa mũtumia ũcio nĩ amuonire na akĩmũmenya akĩnjĩra haha wĩmenyerere tondũ mũtumia ũyũ kũrĩa aumĩte kũndũ kwa koguo rĩu ahikia ũ ahikio ũyũ acoka maikara rĩ ndoka ndakunyĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ mũndũ mũikaranagia nake mburoti ĩmwe ta makania kire ũhiki ngĩmũria atĩ ũhiki wĩna ma ngĩmũria atĩ ũgĩka ũhiki tũgĩikara nawe gũkũ akĩnjĩra niĩ nĩ ndekire ũhiki no niĩ nĩ kũbocwo ndabocirwo na nĩ gũtindĩkwo ndatindĩkirwo niĩ ona ũhiki ũcio ndenda tũtharie niĩ ndenda tũcokanwo nawe ngĩmũria tũcokanwo nawe hĩndĩ kazi na sister nĩ mehereire rĩu nĩ rĩo ndakwĩra ũhoro rĩu wa mbere itanakwĩra nĩrĩo anjĩrire akĩrĩra maithori akĩnjĩra ndenda tũcokanwo nawe niĩ no ũhiki ũcio ndiũĩ ngĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ gũcina gĩcũhĩ nĩ ũgũthiĩ gwa thirikari ũtharie ũhiki akĩnjĩra agĩkira ngĩmwĩra niĩ tũtigũcokanwo nawe rĩu kwenda puri atĩrĩrĩ tondũ we nĩ wagĩkire ũhiki rĩ nĩ wacoka woya kasini yakwa rĩ wacoka woya sister yakwa rĩ ndakũnyita na maũndũ itangĩhota rĩu koguo haha mwaseparate mbere rĩ nĩho hamba mathi meka ũhiki before rĩu cousin yaku na sister yaku maingĩrĩire tuona hĩndĩ ĩno maingĩrĩra mũtikĩrĩ hamwe nĩ gũkombora mũkomborete nyũmba ĩmwe ona tigũkombora tũnyũmba citũ tũkagayana no building yanyu ĩni tũkagayana mũkoya mũndũ ĩmwe okay haya rĩu rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ikara na kasini ciakwa ndwekire ũhiki na wĩna kasini ciakwa na nĩ ũrathiĩ kwa mũganga koguo maũndũ maya matatũ ona ingĩgũtigania Ngai nĩ arona nĩ maiganu ngũtige tũgĩtigana ũguo na tũgĩtigana biũ na niĩ ngĩmwĩra na niĩ ndigakwenda maica makwa mothe tigana na ciana nĩ ngũrera ciana tũgĩikara na ciana tũgĩthiĩ na mbere niĩ ngĩkĩrera ciana na ũhoro ũcio wa mũthuri ũgĩgĩkinya hau horo wa mũthuri wakinya hau rĩ rĩu nĩrĩo ngũikara ndĩ nyiki ndarera ciana ndĩ mĩrerere-inĩ ya ciana rĩ ciana rĩu ciambĩrĩria gũkinya class 5 6 ndambĩrĩria kũigua kĩheo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩambĩrĩria ningĩ kũruta wĩra thĩinĩ wakwa mbere ĩyo gĩtiarutĩte nĩ kĩambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wakwa ndarĩ tha nyingĩ ona tondũ ũraigua ngĩrũa nĩ ndarĩ tha mũno he hĩndĩ ĩmwe ndathire handũ ngĩkora mwanake netagwo Stephen mwanake ũyũ rĩ arĩ na gĩcuma kũgũrũ na arĩ mũgĩthi mwanake ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ cuma ĩno rĩ yaumire kũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ cuma ĩno ndiũĩ nĩ ndekorire nayo ngĩigua tha nyingĩ ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ ko tangĩmũruta cuma ĩno athiage ta andũ arĩa angĩ rĩu ũndũ ũcio rĩ ndaigua wĩ thĩinĩ wakwa watha na ngaigua ndiendaga kũhĩtĩria Ngai onokorwo no ndarũire mbara ĩrĩa rĩ niĩ ndarĩ mũheri mũno ndera Ngai njohera ũndũ ũcio wekĩka na ndikwendaga rĩu ngĩra Ngai niĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũruta wĩra waku no ndiramenya ngũruta atĩa rĩ ngĩkĩra Ngai ũyũ Mwathani honia mwanake ũyũ ngĩmũnyita kũgũrũ ndamũnyita kũgũrũ rĩ ngĩra Ngai Mwathani ndagũthaitha tũmũhonie mwehererie cuma ĩno athiĩ na magũrũ make niĩ na ndiĩ ũrĩa ndĩreka no kũhoya ndĩrahoya gũthaithana ũguo tondũ ndiũĩ kũhoya niĩ ndaiguire
Suma ambirie kwamba kwa Suma ri hau hari kiria gi container yatetwo gya tene kigwa ambirie kwa Suma ri kiregera ikiuma ikiruga ngimuria tiriri ndikorota ndirarota ndakwira horo wa ma Suma githie Steven yakiura nina ningiura ngiona ni ngoma kayo tabirio ngoma ni muthuri riu ni nguhoyaga Ngai na ndahoya Ngai Suma yauma ndauga atiriri kari ngoma wa muruta Suma hii ndigienda ngoma ta ici ni ngoma ngiura no ngiura ri ndigwa mwiri wakwa no acenjia ni ndaga hinya ni ndanjia kuinaina ngithie ngira muhunjio ki atiriri muhunjio ucio ri twakoretwo tuoyana nake very good na riu toko ba ukinye hau tori ndiye tunyite ni story ici cieri ni rekori kireka ria mbere muthenya wa Monday twacemanio haha nigetha tukave part 2 tondu ndikwenda rugano ruru rukorwo ruraihu muno na hau ne njuyo ni part ingi very interesting ngenda andu mamithikiriria kahora ino tumita part 1 tondu iyo ndio tuguka gukava no riwe no ngiatuika interesting ndare mone kumihika so onye tekerie nginya we na mwiroreri ko part 1 no tugucoka haha gatukuhe part 2 ya hau riu rigatumenye ni ngoma kana ni Ngai tondu ni ndarora ndirona Ngai hau no ngirora ta mundu wa kawaida no ne ngoma nyingi muno hau ni hau Suma ngicomora atia ni umire na tondu he maundu mangi itaritie ri makuhota gutuma andu nginya magie na hinya na magie na courage ni ngenda njike wengi ndime continue nigetha ngirikiriria na nigetha njire andu haria ndirenda gukinya. All right. Good. Thank you so much. You ma part 1 ya rugano rurito muno makiria. Ici ni ta ngoma tondu riri. I mean, mathakameno ya family na ndugu. Ni maundu tangire wiciria horo wamo aiko muno athie na sister yaku kazini mutumia ucio ngethi na sister ciake. I mean, this is demonic. Ti kiundu kia Ngai kiu. However, ino ni rino ikireka ria mbere ndio tukugia na part 2 nigatuthie na mbere tuma na Grace uko studio shitu ngatho nyingi muno makiria ni we watwirorera thiini wa ikireka ria mbere twetere thiini wa part 2 no tugukurehera thino ni ri maundu maingi muno andu matoe na matari maigua tondu ni ndeto icio tietacigwa handu na no wiurie hihi tokorwo kwanyu niguo kuhana tokorwo gwaku niguo kuhana sometimes no wega go speak up nigetha uteithie andu tukurikiria hau Grace thangi muno makiria thiini wa part 1 ndio tukona thiini wa part 2 all right kedekiririe na gukwira ati ndabareno rugamirirwo ni Express Terazo Center niko kuhete details ciao ciothe wa namba ya thimu 0798 333 0798333000 negolie mashikoragwo hali Eastern Bypass area ya Makiza ndeta gukaruguru hau ugo ni kuna mita magana meri kuma RFH Hospital o hali Eastern Bypass area ya Makis ningi no ukimetera 0798333000 niko koragwo na safe box ko iria ngwiraga kuiga document ciaku nigetha itikahie ni mwaki itikahie tangwo ni mai itikae kuiwo ona gutuika misplaced kana irio ni indo ta bea. Safe box ni kindu kiago gia bata muno makiria na gitire goro by the way kiraithi tuina kuma 30 kgs to 120 kgs bei ni tofauti na itire na goro na nituikaga delivery koguo no hure na beno nigetha waranirie na andu megwitwo aria maragikorire safe box gutukira 0798 008 ikoragwo kugwa Terazo no delivery tuikaga countrywide koguo ngefatara safe box yo na ina shafigire na kindu gigwitwo digital lock niyo password no onagio kumihuthira na indo cia kuiga korwo ire safe ndikiririe na kuria na Kala Gardens Konza niko gutariria temena broti mundu gitwo Alfred Katase of Hekalu Company Limited na kurikiria rarikirira cash 495 urihana mieri iri nayo installment 595 urihana mieri 5 deposit 100,000 taito show the wafishi na nikurikiria kurarikirira we are talking of about 4 kilometers kuma entry main entrance ya Konza City ikamituki nigetha wigwatire handu ha. God bless you so much. Bye bye.
Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.